18 ni otareki omuthe mweri-ini wa 10 mwaka-ini wa 2020 guku ni gwa Kameme TV. ni ngatho muno makiria ni ukinyitanira hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitu ni kundu kuingi andikitwe mohoro maigetinda maikumathira maria tukorwo tugutamburukirio tukuyu wa umuthe. no mbere ndaya twambe tumurike mamwe maria tukuhariirie. Munasema tuongee mambo ya Prime Minister ama boda boda? Hawaje kutusumbua watu nani? Mwako wa tangatanga kugani magatogio regani ripoti ya BBI. We cannot afford to treat this disease normally. Let us not go back to normal behavior. Ministry yogima wa mwere kuga furori dumete ogwatine wa king'oki gia COVID-19 riri namba ya arwaru ithiete na mbere kwambatira guku furori-ini. Rais tunamheshimu, ni rais wetu, tunampenda, lakini mahali sheria wakivunja wale kwa karibu na yeye wanamuogopa kumwambia. Na gavana Maikombo Visonko kugade kunyitanira na NMS agikorwo ne guthie na mbere gukugerio wara. Na mũndũrũme ũmwe gũthondeka ite cia mwanya cia andũ arĩa matahotaga gwĩtwara na magũrũ mao. Macio no mamwe maria twekuharĩirie ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, na ngũririkania tũtwekĩre na riboti cia mwanya twekuharĩirie kana ũkĩharĩirio nĩ andĩkĩtwo mohoro ũgũthĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. nĩngetwo Nungari wa Kamau twekĩre na Wanjiko wa Njogo, na reke tũingĩre thĩinĩ wa mohoro maitũ. Munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ augĩte o matikuinainio nĩ magũrũrũku mothe thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩaka nĩyo IEBC. gũkũ ningĩ makiuga nĩ makorwo magĩtũngio regani riboti ya BBI wona yatemanio mũingĩ-inĩ, makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Embu hĩndĩ ya icera na magongona matiganĩte ma kanitha-inĩ. Atongoria ningĩ nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria kwa ihinda rĩrĩ, no mũhaka mũingĩ wa bũrũri wambe ũmũrĩkwo maũndũ macio matanamba gũtemanio. The BBI Task Force report. Makofi. Orere darama cia kurekererio kwa riboti ya muthia ya BBI iragambira hakuhi. Atongoria moho wa tangatanga no mathiĩte na mbere kũnyitirĩra mũrũgamo wao wa gũgatũngio regani riboti ĩno wona yatemanio mũingĩ-inĩ. Si hatuna shida na IEBC. Wachaguliwe wale wanachaguliwa kwa IEBC. Sisi tunajua kura inaamuliwa na wananchi pale kwa polling station. Ambia wale wanachagua maofisa wa IEBC, they can go and do whatever they want. They can put whoever they want. Lakini kura itapigwa na mwananchi. Makiaria marĩ kaunti-inĩ ya Embu, atongoria yani mehĩtĩte gũthiĩ na mbere gwakĩrĩria mwaki wa gũgatũngio regani. Riboti ĩno makiuga muoroto wayo nĩ gũthondekera ateti turwa ĩndĩ ti kũmũrĩka mabataro ma mũingĩ wa bũrũri. Munasema tuendelee kuongea mambo ya viongozi ama ya mwananchi? Munasema tuongee mambo ya Prime Minister ama boda boda? Hawaje kutusumbua watu nani? Ninyi mnajua hii Kenya ina mpango wa kuongezea mahasla shida na shida na shida kwa sababu ya kuongeza vyeo vya watu ambao wana kazi tayari, na badala ya kuangalia mahaslas katika taifa hili. Nyinyi ndio mnalijua ni kina nani wanaongeza hivyo vyeo? Ni nini inaongeza hivyo vyeo? Ni BBI, si ni kweli? Atongoria makiuga mũingĩ wa bũrũri nĩguo ũrabatara kũmũrĩkwo guoka nĩ mĩeke ya mawĩra ĩndĩ ti kũhũthĩra wara gũtura mĩeke makĩria kũrĩ andũ marĩ mawĩra. Tunataka tuanze kuongea sio mambo ya vyeo kule juu, nani atapatiwa kiti kule juu. Tunataka tuanzishe hapa. Walikuwa wamejipanga huko kuongea maneno ya BBI. Wale tulishida kwa uchaguzi sasa ndio wako kwa serikali, ndio unaona wanarusha tear gas, ndio wanafikiria
wataweza kuchukua hii mula na ya 2022 watupange. Wino jana alisema kwamba BBI ni maana ya BBI ni Raila Odinga akuwe rais na Uhuru Kenyatta akuwe prime minister. Ngojea leo Raila Odinga aseme hapana. Na ngojea rais wetu aseme wewe kijana umepotea. Kama hawataongea, si tumejua maana sasa. Atatia makioneka guthie mugaru na miario ya mutongoria wa bururi ya kuria ateti metekire kuhora horerio ateti utari na kihariro niguo wira wothi wa na mbere uruteke na handu-ini hake makinyiriria wigananu gatagati ga ateti othe gukunaguo ateti waria matari kana hustlers ukiigirirwo iguru. Tembea kwa naibu wa rais iwe ni Karen ama Sugoi inaitwa ni siasa, ni early campaigns. Wengine wakienda Bondo na kwingine hiyo sio siasa na sio early campaign. Nataka kuona application ya sheria za Kenya sikiwa applied on a double standard. Ihinda-inĩ riu atongoria yani mahinyĩrĩirie mwaka wa 2022 matigeterera gũbangwo nĩ mũndũ wothe na nĩ moĩ harĩa makarũgamĩra guoka no magathura gĩturwa-inĩ kĩao president. Hiyo State House imekuwa ya kina Raila, imekuwa ya kina Orengo. Watu wale wametusi Ruto, wametusi Uhuru, wametusi kila mtu. Na kuona gikino kiambiriria tu nditimurano hiyo nitanyetwo kwiyumiria kiharo-ini gia kiuteti wona riboti ya muthia ya BBI yarekererio ica ikuhi. Nayo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte ya Kenya mathiĩ na mbere kũregeria mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kũhotomia ũtheremia wa mũrimũ wa COVID-19 bũrũri waya kũgĩa na ikereka rĩa kerĩ rĩa mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Maya mokĩte rĩrĩa andũ angĩ 685 monekanĩte na mũrimũ ũyũ, gũkũ andũ angĩ 7 magĩkua ta ũrĩa Wanjirũ wa bũrũri aratũtarĩria. Mieri itanyiheire 3 thutha wa thirikari kuregeria mitaratara ĩrĩa yagathĩkĩtwo itemi-inĩ rĩa kũhotomia ũtheremia wa mũrimũ wa COVID-19, gĩcunjĩ kĩa ũrĩa mũrimũ ũyũ ũragwatanio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene kuma gĩcunjĩ kĩa 4% nginyagia gĩcunjĩ gĩa 12% ũhĩtũku wa bũrũri gũkorwo na ikereka rĩa kerĩ ũkĩonekana. Today, at about 13% incline and a daily rise in deaths, we can confidently point to a potential crisis unless we take some immediate actions to avert this. In other words, we can choose to swim or to sink. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mũtai wa Kagwe augĩte a Kenya nĩ monekanĩte ta manogete nĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo, akiuga rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa mĩtaratara ĩno yagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo na kinyi. Ũmũthĩ andũ 645 makĩonekana na mũrimũ wa COVID-19. 456 persons are male, while 229 are female, with the youngest being a 1-year-old baby, while the oldest is 99 years old. Kaunti ya Naikuru, Kilifi, Githumo, Trans Nzoia na Turukana ni imwe cia kaunti iria ciambĩrĩirie kwandĩkithia namba nene ya arwaru. Thirikari cia kaunti cigĩikirio rĩtana rĩa gũtigĩrĩra mĩtaratara nĩ yarũmĩrĩrwo na oho gũtigĩrĩra arigitani nĩ mathaitĩirwo ũrĩa kwagĩrĩire. It is an individual responsibility to put on a mask. It is an individual responsibility to keep the distance. And it's an individual responsibility to keep on washing our hands. Atongoria na makiria muno a kiũteti nĩ morĩtio rĩrĩa maratabania mĩcemanio yao gũkorwo magĩtigĩrĩra marũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo, kuona mũingĩ nĩ ũkoragwo marorete igũrũ atĩ rĩrĩa maga kũrũmĩrĩra mĩtaratara onao matingĩigana kũmĩrũmĩrĩra. As political leaders, we must honestly begin to lead again. And there is no reason why the government would have to tell the leaders what to do. The leaders are the ones who should actually be telling us that because of this disease, because we can see a second wave is beginning, please stop all gatherings. We are not going to call people to rallies. We are not going to have roadside shows because we know for a fact that this is going to have an effect on fellow Kenyans. Akenya aingĩ rĩrĩa marathiĩ irabu-inĩ nĩ monekanĩte kwaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ akiuga irabu nyingĩ itirarũmĩrĩra mawatho marĩa maiguithanĩirie na ministry ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ. There is even a new dance
that is now the main thing in those bars. I can't know it's Jerusalem or something. That it is the main activity now. That once Jerusalem gets in, all measures go out. Please, can you dance Jerusalem keeping social distances? Mutahi niugite a Kenya mehariririe guikara na murimu uyu guku akiuga kiuria gia kana arutwo mari moko-ini mega mathukuru-ini akauga aciari nio magirirwo ni gukorwo me muhiano mwega na kuigiririka na gutigirira ciana ciao ciri na indo cia gwithaitira kumana na kunyitwo ni murimu uyu riria mari mathukuru-ini. Girifutira Kameme TV riturako ni Wanjiru wa Foro. Nake gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbovisonko augite aregire gwikira kirore budget ya mwaka wa 2020-2021 ni kwaga kurumirirwo kwa watho hari uthondeki wa budget ya kaunti ya Nairobi. Kuringana na Sonko, budget ĩrĩa yathondeketwo ni ya kugeirio wara na gucenjio niguo thirikari yake tunywa ciringi bilioni 1 na wara uyu no guthararia mihango ya uruti wa wira thĩinĩ wa thirikari yake. Sonko ni ũrĩtie bunge ya kaunti ya Nairobi irore budget yo rĩngĩ kuringana na mendekithia maria hianĩte akiuga rũhonge rwa gĩthomo gũtangĩkĩra mogwati unyabara wa kaunti ni ibatie kũmũrĩkwo na njĩra nene. Kuna zile functions ambazo mnajua ingaje bado there is an ongoing dispute inaendelea. Waheshimiwa hawa mnaona hapa walifanya kazi mzuri, wakatengeneza budget mzuri. Zile sekta ambazo nimebaki nazo kwa ofisi yangu walizipatia pesa, lakini baadaye jioni wakijua wanatupitishia pesa ya budget nzuri, wakora wakaleta budget nyingine, wakatoa ile wakasniki nyingine ndani ambayo ilitunyang'anya pesa mpaka zile functions tulibaki nazo. Tulikuwa na pesa ya michezo ya stadium ilitolewa, pesa ya education walislash 500 million. Hatuwezi jenga technical colleges sasa, hatuwezi jenga ECD centers, bursary. Pesa disaster, safety and disaster kwa county bado walitoa. Kwa hivyo ilikuwa ni budget ya dhuluma, inadhulumu mwananchi wa Nairobi. Walitunyang'anya zaidi kwa ofisi yangu peke yake mambo ya disaster inspector zaidi ya bilioni 1. Kwa education zaidi ya milioni 500. Kwa disaster zaidi ya milioni 500. Kwa hivyo hii ni dhuluma. Tayari tumepitia mambo mingi na dhuluma ya kutosha. Na mimi sasa mahali nimefika siko tayari kudhulumiwa na niko na nguvu za kikatiba. Kwa hivyo ndiposa nimesihi ndugu zangu hawa waheshimiwa kuwa wasimame kidete kama Senate. Turegeshewe pesa zile sekta zimebaki ili tuweze kupeana services kwa watu wa Nairobi. Otherwise hatuna ubaya sana na bado changamoto nyingine ambayo tuko nayo kama viongozi. Hatutakubali wananchi kupigwa kama manguruwe. Serikali iko na pesa na katiba ile tulipitisha inasema government inaweza acquire any barabara, any property kitaka kufanya development kama reli kule Kibra tumeona, kama mradi ya sewage pale kwa Kariuki, iko na hiyo nguvu. Lakini bado hiyo katiba tu imepatia government nguvu, inasema watu wakuwa compensated, wataonyeshwa mali ya kwenda. Na thutha wa riboti ĩgiĩ ũtongoria wa kaunti ya Nairobi na maũndũ mangĩ twĩtĩkĩria twambe tũhũmũke oro hanini tunono gatithio tutwekira nĩ tũgũcoka na mohoro mangĩ maingĩ no thĩ na mbere na kwaranĩria hamwe na ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya, mwena wa Twitter ni @Kameme TV Kenya na kũndũmĩrĩri nguhĩ ni 21188 tũkorwo twĩkĩmũrĩka mamwe ma mawoni maku thĩinĩ wa riboti iria tũragĩthiĩ na mbere gũkũnengereria thĩinĩ wa Mutamburuko wa mohoro no kwa ihinda rĩrĩ tuhũmũke nĩ tũracokereria.